Kega muno mukina na nyina ore mukiitero hare. Ito niguo menya ka mundu cio no wa yours kabisa. Yes, ni ndo akora ugeithie mundu umuhangi no mumumunye umwire I love you. Yes. Na kumumunya ri there is a difference between kumumunya na kiria na kupeka. Nanyita. Yes. Kumumunya ri serious. Nanyita. Ino ni utindagirira. Tigo tindirira. Nuka mutindagiriria rurimi ona. Ageka. Ona gaga gwa thiro ndo gatigitie. Ogo na mumenye hane yo tare peke gikoro ona wikare hau gikoro no peke. Ego peke tare moge utithaniro mogu ari. Utari undu. Hatari undu. Atari rurimi undu reka. Kumumunya ri. Reu is an act. Yes. Nwanyita. Na ni serious by the way. Kumumunya. Reu kigia rauga atiriri geithia mundu uyu. No muhagi. Nwanyita. Mugeithie ringi. Mugeithie ringi. Mundu ucoke wike atia? Umumumunye. Umumumunye umwire I love you. Yes. Nwanyita. Ni rwega muno riu hindi ucio ni kwata kumenya emotions cia nyina wa ngari. Wega. Yes. Ito ni gwithikiriria kumumunya ku na ukakigwa mawoigui maria maroka. Maria maroka kagwa hatiri undu there is no electricity. Oyo hatiri na electricity ukawea gorosi ya jule. They parted way. A long time ago. In fact, ona gerega gukira rwimbo ta ruru kiino ri. Mutuike ati mutinokira. Eto no kuri kihinguru. Mukoro ati niwe muma nake ri. Na gutina na ndanokira. Kana muthuri waku ndanokira. Rwimbo ruru rero atigeithia mundu. Ndi ndura kumgeithia muikarite thi. Ona ndukigihagi mundu muikarite thi. Ukumuhagi murugamite. Yes. Rwimbo ta ni rwega muno. Muno rwa kumenya haria mukinyanditie na ndari yaku kana na bebeo yaku haria mukinyanditie nayo ni rwega muno tondu agirwo kuruigwa automatically aruge no na kunyite no kire nawe muthie stage tondu niramenya roro gutire mundu ungi ungiukira nake mwine nake ru exactly riu urogikorwo ati we ni munoganitie ugacoka gakorwo ati wina na kaniu kati ruhuru nona riu hau ati umuhagi gatikurekagia aca kumumunya murekagia rwimbo ruu ruothe murekanagia ni kuigua rwimbo rungi rwitagwo ati ni wathukirie handu watumire internet waki rwega rwa kumenya ona nyimbo ta ici ndakuriria ati nyimbo ta ici to ni nyimbo njega ciina roho wa Ngai ri ni wega ukaruhura gwaku nyumba mwina kerekeka ikuria ma bedroom exactly wakona turimbo ta tutu twakigia ukahuraga wahura ri mukorora uria reactions ciake ukamuthiururukia uguo mukaina ndaci mwenake is going to bring you closer home nwanyita nyimbo ni njega by the way ni njega na itigakorwo hingo ciothe no cia ukigoca Ngai hendaga ningi mwagicoka mwagicuka mwakeherera Ngai kidogo mwoka maundu make magukuthi tondu muri andu gukuthi na muigitwo gukuthi ni Ngai koguo gutire ingo mugitwo ati ta muikenero na mwiguku ni ugaikara ta wi guku ukamwikira rwimbo ta ruriku ruru ta ruu ruraigwa rwina wendo thiini waruo exactly na ni rwa andu eri mendaine tondu ukigia ndainaga ati ruru inwo ni anybody ati kana arumeri wone aria moka ati magathie stage wona arumeri makiina me hamwe ni ona ingiona maumira arumeri andi akiro kwehera njeheraga tondu riu ri ruru raini rwo riri urero ugeithie mundu ni mundu wa yours nwanyita umuhagi no kerwo mumumunye ondo that nwanyita maundu macio ni morero and iyo no ikorwo PDA njega kana public display of affection mwe hare mutegwitigira mutaina mundu muretiga especially tari mwiko kuria mai-ini ri iro korwo rahuriro nginya hana swimming pool ekirite bikini na wikirite boxer korage swimu na boxer wala kamurumia swimaga naki Kenya kiriko tegiriko ekiga ho nginya muzimu oge kuswimu na boxer etijo jora atiriri andu ambe masiumaga guku makire-ini ri itagwo ndu macindano-ini ri nie kana masiumaga na boxer masiumaga masiumaga nake na swimming costume icio mathambiraga nacio tondu ega kobia mekiraga na riu atiri kiru kingi macoka magikiraga thurua ri kana ukona ati niekirite kanyamu gaikurukite uguo kau ni gatumia we nawe arume matiikiraga turi arume mekagira tuu nake ndahotaga ogearugia kaundu
Eta kwa Danny Ford Jason nikareta kwa. Oneta kwa Danny Ford ucio. Acio. Ogara business yake kuria asimaga ri. Ekireta ena costume. Costume. Riu agikirite yo. Riu nawe ugikire. Na ekire bikini. Mwikore uguo mai-ini. Ngwire maundu mangi by the way ni kurema maremaga. No ati ngoro citu ni ikoragwo imeririirie muno. Ringi miuko ringi kaga hinya. Miuko ekaga hinya. Kana ringi ukaga nginya na mataimu macio. Ugakorwo ati nduri no hoti no gutire ngoro eteriragiria maundu macio. Ona gucoka haria mwambiriirie na nyina wa Ngari. Tari mungiro muhuro rivathi haria mwambiriirie ri. Ni hindi riu ungiona ati nima kwi maundu maingi wariganirwo mari mega na mathaka. No ndu ndu wa maundu maria utengeranĩtie na motha ici ri. Ona kiri ngionaga ta wa uire kana ukiguithia. Wendo waku ndaguithirie. No ti kwenda. No nĩ tondũ maũndũ maya nĩ marĩ ikĩro. He stages. Hĩndĩ ĩyo mwarĩ na hau rĩ. Hĩndĩ ĩyo na ndakwĩra atĩ ũngĩrwo atĩ geithia mũndũ kũigua tu rwĩmbo rũrũ tu rwĩ rwika. Inyuĩ erĩ tu mwarahũkaga mwĩ hamwe. Mũtengerete stage-inĩ. Atĩ ona andũ nĩ mamenyaga rũu rwĩmbo ĩyo nĩyo favorite ya ng'ania. Favorite yo rũkorwo rwĩ sawa. Thaa ici rũngĩhũrwo rĩ. No ambe ũmũrie atĩrĩ tũkĩre. Eo kana kuinie kaguru agu kuthie kaguru thi uguo ya thiri tukire nake akwire hai agiukiria ki ira Ngari tugike enjoy riboro uguo ndweke mena megutha methi makaine ai no aigwa kwanja hau araiga ati anga mamumunyane ithu tugwithi kumunyanira andu-ini na hindu mumunyanagĩra andu-ini ona mutonata kwe mundu ona monata muri inyueri ihinda riu uthiaga atia ni ndimenyaga ni riri ni ona ndu yo nawe kiria hormones cia kunyinge ni ithiete ikuite hormones koko ona kindu gya kuriukia electricity wa munya na gutire thitima imapurĩire ũragira ngingo-inĩ akuĩra hau tondũ gũtirĩ waya cia gũkĩria hormones ciakuire tene ole ko twathie kũruta mbere ya andũ kwaga thoni atĩ tũmumunyane kwanja iguo kamaka ukarigwa atiriri aiko muri eri tu muri o eri in your confines ya muri o eri muhithite either nyumba yanyu kana haria hangi ndungihota kumumunya ri ni andu-ini ukuhota kumumunya muingi-ini na guku nyugo ni waremirwo ona yo kirigagwo niki ukagoco ni urathoni no ni riri hakinyire handu ukigwa kumumunya kugutiri undu kuragwika we it has no effect kana ndagutaya kamathari kwanja waririkana tano tena warigana githae warigana Dani wacoka waririkana haria mukinyanitie na covid na muturire uyu ri okarigwo kumumunya na gugututeithia na ati cukuru ekona school fees rocio agikuhutagio karakara ni hega mururoni akandikite akaiga ati ona ndikarariwa tana nikendete muka muno no riu ati thiku ici aramuhutia karakara tondu riu kumuhutia kuu ri mundurume uyu ri arambiriria gwiciria uria gukumukendia na riu yo ni stress yenge ningi stress on top tondu agakumukenia uria kuga ni watigire kunya ni wambiriria njukaniriro ona riri ndu yo na mundu akuhutetie wega ni wambia gwiciria kiro ukimugurira we managed to take lessons to take notes kiro ukimugurira mundu akuhutetie eni mutumia akuhutetie wega kumukomera githuri-ini ukirite uguo murugamite nake ukamunyita uguo nake akunyita uguo kaigua ati nduri undu ungi gutigitie thino we ona nigua nginya ina protection yothe atiriri wamba kindu kia mbere gwiciria niki ukimugurira ki umukenie ngai ukona ri ukorwo ni tawe ukorwo ni tawe ukona aria na Ngari ri kuri ndi mwapungirindire Ngari acoka waririkana Beni Githae ukarakara Oga guthie makanika ndagacoka Ngari thiku cigana etwira mbia karo muceneneko ugo ageithia mundu na wape waku ri ukona kigia mugeithie muno na jipe na mundu gwitwo Alex Ithagu na Mr Paul Cavell amageithie muno they are great Kenyans they are great Kenyans na muthuri wetu twitaga chairman witu tumwitaga muheria yes mageithie muno sana ngukurithia ka twina mbe